I was not prepared. Sasa Shiku Alice nemoye mumeangalia kwa YouTube yake. Your YouTube is Shiku Alice. There is a lot ameongea kunihusu mimi and my son. Mimi ndio nilikuwa nimemwandika and I thank God that ako hapa. You see the way she's beautiful. I thank God for her. Yeye ndiye amenilelea mtoto wangu, now he's a big boy. Na najua yeye tu. So I heard that there was this and invite, but I didn't expect that nitaongea. Asante kwa kunipatia this chance. And mom, nimekuona. Asante sana. Asante kwa kunipea msichana wako. And I'm grateful to God for how far Shiku you've gone. And you have a great future. Shiku was my sister. Alikuwa my sister ule mdogo. I can't say that nilikuwa nimemwandika. She was actually my sister. We shared everything. And I thank God for her. And because she did a very good job, that's why ako hapa yuko. Thank you. Nimeona Portman pale. Asante kwa kumshikilia. Niliwaachia. And I thank God mumemshikilia kabisa. Yes. Sasa mimi sikuwa ninajua kuna hii. So nita pledge. Nita pledge pesa ngapi? I will pledge 20,000. I will give it to Shiku. Thank you. It's a big lesson. Kuri airetu aria menyararaga. Tamaga kundu wandikitwo wira wa kurora kana. Ati bosi ucio agakuroragira wi haraihu. Agakwandimaya. Agoka nginya agakuhe ngiri 20. Na ndina mabiu Shiku nioi. Ati mbeca icio ni kindu mieri 3 cia hindi iyo. No itangenda kwanirira. Undu bosi akiri guku. No ni ukaigwa mundu ucio ni ara kunyitirira nginya matuko-ine ta maya. Muhurire irohero wega. Thank you so much. Ndina gwita kambuni iria ciothe ni njitagwo Shiku Alice. Ndi muhonoku na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũndũ o wothe ũkire na ngaigua kũnyiha mũno nĩ ũndũ wa mawĩko ma Ngai. Kwĩragwo gweterera Ngai nĩ kũrĩhaga na ũkirĩrĩria kwa Ngai ndũngiuma moko matheri. Oro hamwe na gwĩtĩkĩra kũrĩha thogora. Bwana asifiwe. Nikienda gũcokeria mũtungatĩri wakwa ndĩte Ngai akũrathime nĩ gũka ona gwĩtĩkĩra kũndĩithia na kũnjitĩrĩria maguta. Ngai akũrathime. Nikienda gũcokeria ngatho aciari akwa, my mom ona my dad. Ngai akũrathime mama nĩ gũka nĩngwendete. Ona aciari akwa arĩa a US, Sami wa Dorcas na Dorcas wa Sami nĩ ndĩmwendete. Thank you na Ngai mũrathime mũno. Nĩ thank you nĩ kũndũa mwana wanyu ona kũnyenda. Ngai mũrathime. Na nĩngĩenda gũcokeria aini enzangu arĩa othe mokire. Ona inyuĩ Ngai mũrathime nĩ gwĩtĩkĩra kũndeithia. Mũrathimwo nĩ Ngai. Ona guest yakwa arĩa mokire, Timizana, Maono, Jasons, inyuothe certified, inyuothe Ngai mũrathime. Nĩ tondũ hĩndĩ ndĩrokire kũringaringa mĩrango kwanyu nĩ mũretĩkĩrire kũnjigua. Ngai mũrathime. Na njokerie yuthi itũ ya Kamũtĩ-inĩ ngatho. Nĩ mũkire. Nĩ ndĩmwendete na Ngai mũrathime. Na njokerie Warũendu na MC Karangũ wa Mũraya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka ona inyuĩ kũndĩithia. Ngai mũrathime. Na Fighting School of Music mũrĩ inyuothe. Twambĩtwo nĩ our CEO Mama Shiru wa GP. May God bless you mom. Nĩ ũkoretwo wĩ wa kĩrathimo. Ngai mũrathime mũno. Ngai tu akũrathime nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũrathimaga na nĩ ũndũ wa ũrĩa
uria tuhoyagira kauma kurathima muno fighting band inyomu aya matukire guku rucini marehire macini marehire fighting marehe macini kauma murathima muno ni undu wa sacrifice iyo mumekire ni ndimwendete njokerie aratakwo thengani inyuothe kai riu kuga atia inyuothe nageria kugucaria kumagweta magoko othe uguo mokite kauma murathime ugai kauma murathime muno ni ndimwendete my brother Putman, may God bless you. Ona mama Roni mutumia uria wanyandikite wira wa nyumba ni njono wa kwirorera Ngai akurathime muno ona we ni kunyitirira mwina aciari aku kauma murathime muno na Ngai kauma murathime muno na ni ndimwendete. Asante tumuhurire wega nagitio kinene rugamaina iguru tuine ona aini kwiciragia mungena haha kabaigua rwaku ndingo tuine ukaina tuina ona hende ngai mwana murathimo muno na mweke wega nitagwo Peter Karagu wa Urìa